Ucokere thutha wakwa uria ngwaria awa nindoka hwaini wa umuthi yaranyita awa ndari thina nie ndinyihitie biu nie ndi mutheke henjo ni undu wa kuhura mutimia o uguo obio tabikina ndi mwanurite mana coka kunjohera mehia makwa baba mothe baba nwacokire ukiuga ati o wega ta wega ona magitwa matunihite temeria gakaraku hau ni uranuma ni ugacoka umatherie o taira ruta ibuku riakwa kwa ngoma uturanjiba utware riaku kwa ngai mwathani ngukuhoya na mau me manini ndagwitikira kuma umuthi utwaranage nani rugendo-ini parakana na mimi o nginyagia ngarikia rugendo na uguo njitikirie ni rwa Jesu Kristo mwathani witu amen witũ arogocwo na mũthio ota ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe rĩu mũthenya wĩke ũguo utukoithie karimbo kamwe kega kangikenia Jehova haria njui na kangikenia andu athi na ukenia Jehova na gakenia andu athi na andu mahonoke hau haleluya haleluya ndio muhonoku haleluya haleluya halingalinga haleluya na kai tutongoria rumwe ndoria mukoini mukoigua wega muhongoro cianyu ikene na ngoro cia ndwethe ikene na mwathani nake akene handu iguru twende nuratongoria githetiwe mutanakejera kwirire sasa katika bwana lewe ratongoria ruri githetiwe ratongoria ruria ui rwa kugoca mwathani ikorona ndakuhite neruce mũrina ng'ombe ikioete gacitwara akwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye ruce atĩ ndĩ waga mũthuri marĩtaga njoni njagĩ